Ngatho cia mwanya, mwiroreri wa Inoro TV, nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkwĩrĩire wega ta wega atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ, na ti itherũ kũna nĩ arĩkĩtie gũkinya, Ndagĩtarĩ Carol Mwai kuma kanitha wa Kawa Health Clinic. Ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ endometriosis. Rĩrĩa ũkũigua rĩtwa rĩu rĩaritũha mũno makĩria, no wĩyũrie hihi ũyũ nĩ mũrimũ ũrĩkũ? No nyende ngwĩre, thĩinĩ wa thĩ makĩria ma andũ 190 mirioni atumia marĩ na mũrimũ ũyũ. Gatagatĩ ga atumia 10, mũtumia ũmwe nĩ akoragwo na mũrimũ ũyũ wa endometriosis. Ũyũ nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Nĩkĩo ndagĩtarĩ arĩ haha nĩgetha atũtarĩrie. Ũyũ nĩ mũrimũ wanakuruhanio na kahinda ka mweri ga atumia. Na tondũ ndagĩtarĩ akĩrĩ haha rĩ, ndĩmũnyite ũgeni gũkũ kwa Inoro TV nĩgetha atũtarĩrie ũyũ nĩ mũrimũ ũrĩkũ. Karibu sana, Dr. Carol Mwai, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Thank you. Nĩgetha twarĩrĩrie ndeto ĩno ya endometriosis. Nĩ mũrimũ hihi ũtonekanaga ta ũĩkaine mũno mũno makĩria, no hĩndĩ ĩrĩa ngũthomaga nĩ nyonire atĩ atumia 10 ũmwe nĩ akoragwo na mũrimũ ũyũ. Ngeyũria atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ wa endometriosis na Gĩkũyũ kĩega ũngĩgeria gũtarĩria mwĩroreri witũ ekũrĩa gĩcagi nĩgetha ataũkwo nĩ mũrimũ ũrĩkũ tũrarĩrĩria rĩ, nĩ ta kuga nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Mũrimũ ũyũ rĩ, nĩ mũrimũ ũĩkaine mũno, no rĩtwa rĩrĩ nĩ iritũ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩta endometriosis, atumia aingĩ tu kana ciana ingĩ ciĩragwo nĩ mũrimũ ũrĩa mũtumia akoragwo naguo hĩndĩ ĩrĩa agĩa kahinda ka mweri, no agĩa ciana nĩ ũkaigua wega. Ĩrĩ rĩtagwo na atĩ nĩ mũndũ ũtagĩte mwana kũgĩa na kahinda ka mweri, na nĩkĩo kana ka mũtumia, na nĩkĩo thĩna ũyũ tũkorete nĩ ũndũ wa that notion kana ũndũ ũcio wa gũtuĩka atĩ we eterera tu hĩndĩ ũkagĩa kana thĩna ũcio nĩ ũgathira, but ndũthiraga in the real sense. So nĩ ũndũ tũkorete na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo angĩ andũ nĩ mareciria atĩ mũrimũ nĩ ũthiraga after sometimes, but ndũthiraga. Wa kũnyita no nginya ũngĩrigitwo kana rĩngĩ no nginya ũngĩtuĩka nĩ gũthiĩ operation, yes. Ndagĩtarĩ, mũndũ angĩmenya atĩ ena mũrimũ ũyũ wa endometriosis? Mostly mathĩna maya tũrarĩrĩria thaa ici manyitaga airĩtu aya anini at puberty, aya marambia kuona kahinda kao ka mweri kana kũgĩa na kahinda kao ka mweri. Nĩ ũiguaga gũgĩtuĩka hĩndĩ ĩyo mambia kũgĩa na kahinda kao ka mweri nĩ araturwo mũno, gũkorwo na cramps, kana rĩngĩ kũgĩaga na gũturwo nĩ nda ya kĩanda, akagĩa na contractions cihana ta cia mũtumia ũyũ aragĩa mwana, simply because hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio ena mathĩna maya, nĩgetha agĩe na contractions ici nĩ kuga nĩ aragĩa na contractions cia mahĩndĩ. Koguo kahinda gaka nĩ kaingĩ karagiria kũhĩtũkĩra harĩa mwana ahĩtũkagĩra thĩinĩ wa pelvic bone, agakorwo ena ruo rũingĩ mũno na gũgacoka rũgathiĩ na mwena wa haha thutha mũgongo-inĩ. Angĩ nĩ magĩaga na nausea, angĩ nĩ kũrĩo nĩ mũtwe mũno, angĩ nĩ kũgĩa na kahinda kanini kana rĩngĩ kahinda kaingĩ. Mathĩna matiganĩte, tondũ ũgakĩigua nginya he mũndũ faintaga nĩ mathĩna macio makorwo akĩgĩa na kahinda gake ka mweri. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũiguaga andũ magĩtuĩka magakĩrwo nĩ wega ũthiĩ ũkone ndagĩtarĩ at early stage, tondũ thĩna wothe ũngĩmenyeka wĩ mũnini nĩ ũthondekekaga gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa wagĩkĩrĩrĩria thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Ngĩũria atĩrĩrĩ, ngũrani ya gũturwo nĩ nda gĩkawaida, ngũrani ya atĩ mũndũ hihi nĩ araturwo nĩ nda gĩkawaida nĩ ũndũ wa kahinda ka mweri, na ngũrani ya mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ? One nĩ kũgĩa kahinda kaingĩ kana rĩngĩ kũgĩa na kahinda kanini, angĩ nĩ kũ miss period kana rĩngĩ kwaga kahinda ka mweri. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio araga kahinda ka mweri rĩ, na ena thĩna ũyũ wa endometriosis rĩ, kahinda gake gacokaga na thĩiniĩ handũ ha kuma na nja. Nĩ akorwo na ruo rũingĩ mũno tondũ nĩ kũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo inflammation kana kũimba kwa njĩra yake ya uterus, kana rĩngĩ kahinda gaka gagathiĩ mwena wa fallopian tubes, gagathiĩ kũhinga nginya kũndũ kũu kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo inflammation kana irritation, na ĩnakorwo na ruo rũingĩ mũno. But hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na kĩndũ gĩtagwo retrograde menstruation kana kahinda gagĩcoka na thĩiniĩ handũ ha kuma na nja, andũ aingĩ matimenyaga ruo rũrĩa akoragwo na. Mũtumia ũcio aiguaga ruo rwa kawaida hĩndĩ ĩrĩa mũtumia rĩngĩ abatiĩ gũkorwo na ruo rũu akĩgĩa na kahinda ka mweri, of which mũtumia ndabatiĩ kũgĩa na ruo rũu, kana mũirĩtu o rwothe ndabatiĩ kũgĩa na ruo rũu. One, ruo rũu rũingĩ nĩ one of the signs cia gũkorwo rĩngĩ no ũkorwo na mathĩna ma endometriosis. Ti andũ aingĩ mamenyaga endometriosis yũkaga atĩa, na nĩkĩo twĩ haha tũkorwo tũgĩtarĩria, tũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri witũ amenye endometriosis nĩ kuga atĩa. Ĩĩ. Ngĩũria atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, nĩkĩ kĩrehaga mũrimũ ũyũ wa endometriosis? Ndũrĩ wamenyeka biũ, gũtirĩ kwamenyeka nĩkĩ kĩrehaga mathĩna ma endometriosis, but no tũragĩka ũthuthuria ũcio na no kũrĩmenyeka. But tũroraga signs cia mũrimũ ũyũ, tũroraga signs cia mũrimũ nĩguo tũkorwo tũkĩgeria kũ manage. One, ũngĩikara mũno thĩinĩ waku, mũrimũ ũyũ ndũthondekekaga, no tũmanajaga those signs and symptoms. But ũngĩmenyeka tene Mũndũ nĩkĩheagwo ndawa na akaigua wega, but the main cause of endometriosis ndĩrĩ yamenyeka biũ. Ĩĩ. Nĩ njiguaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ thibitarĩ akorio hĩndĩ ĩrĩa hihi ũrenda gũkorwo ũkĩrigitwo mũrimũ ta wa diabetes kana hihi mũrimũ ũngĩ, nĩ ũragio kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ wĩ mũrimũ ũyũ. Mũrimũ ũyũ nĩ ũtiganagĩrwo? Yes, tũwĩtaga risk factors, andũ arĩa thĩinĩ wa family kũngĩmenyeka nĩ kũrĩ thĩna ũcio thĩinĩ wa mũciĩ kana rĩngĩ family yanyu, the family tree, nĩ wega mũikare mũkĩroragĩrwo ciana ici cirakũra, ona kana mũtumia ũyũ aya maragĩa ciana, especially angĩkorwo na signs ta ici, because nĩ ũtiganagĩrwo thĩinĩ wa families. Yes. Haya, ngĩũria atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩ ndawa? Ah, nĩ ũrĩ ndawa cia kũ-manage hĩndĩ ĩrĩa wamenyeka tene, kana rĩngĩ ũngĩkorwo nĩ ũthiangĩte makĩria, gwĩkagwo kĩndũ gĩtagwo surgery, kana rĩngĩ tũgeka kĩndũ gĩtagwo laparoscopy, cikarutwo those tissues kũrĩa cimerereire, tondũ nĩ tissues generally cimeraga thĩinĩ wa nja ya uterus. Harĩa ĩngĩkorwo ĩkĩoneka rĩ, nĩ ĩrutagwo. Koguo nĩ ũgeragia kũ-manage, nĩ tũgeragia kũ-manage kana rĩngĩ kũ-manage the symptoms, but ũngĩmenyeka tene, like I said, no ũthondekeke, no ũngĩgĩthiĩ makĩria nĩ tuoyaga njĩra ingĩ. Ĩĩ. Ũrigiti waguo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ũhana atĩa, mũrimũ ũyũ wa endometriosis? Tũtirĩ na mathibitarĩ mau maingĩ ma gũthondeka mũrimũ ũyũ, no nĩ tũrĩ na andũ acio kũrĩ I have some few friends kana ndĩ na ta nini njũĩ mageranĩtie naguo, but andũ aingĩ nĩ makorwo makĩheo kĩndũ gĩtagwo refer cia gũthiĩ na nja, gũthiĩ kũrutwo cells icio. No tũrakĩgeria mũno tũhana ta thirikari, kana thirikari ya Kenya no ĩrakĩgeria mũno, tondũ no tũragetha wagĩrĩru. Ĩĩ. Haya, harĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, etagwo Grace Njoki. Ndagĩtarĩ, kairĩtu gakwa hĩndĩ ya kahinda ka mweri gakoragwo ge karwaru biũ ona gatihotaga gũthiĩ kĩrathi. Tatarĩria na kinyi maũndũ marĩa ingĩrora nĩgetha menye kana hihi mwana wakwa arĩ ũgwati-inĩ. Okay, one, ruo rũu rũingĩ nĩ sign kana rĩngĩ nĩ presentation ya maũndũ marĩa tũrarĩrĩria thaa ici, ũhoro wa endometriosis. Nĩ wega ruo rũu rũingĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia kana mũirĩtu aragĩa kahinda gake, ndabatiĩ gũkorwo na ruo rũu rũingĩ mũno, because one, hĩndĩ ĩrĩa arakorwo na ruo rũu rũingĩ, twenda kuga nĩ mũndũ aturwo nĩ nda ya kĩanda, rĩngĩ nĩ aturwo nĩ mũgongo, kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩroima thĩinĩ wake, kana rĩngĩ gĩko kĩu kĩa menstrual period kĩu kĩroima thĩinĩ wake nĩ kĩingĩ, na nĩkĩo haragĩa na contraction. Contraction ĩyo tũragĩa rĩ, nĩ ta ya mũndũ ũragĩa mwana mũnini. In a way, pelvic ĩno nĩ ĩra contract nĩgetha kĩrĩa kĩ thĩinĩ kiume. But all the same, maruo maya mangĩ kana rĩngĩ signs iria angĩkorwo nacio rĩ, nĩ wega atwarwo thibitarĩ, arorwo kũrĩ o tene, akorwo rĩngĩ nĩ agĩa na mathĩna mau makwa, akĩigua ruo rũingĩ mũno, magũ faint, makũrĩo nĩ mũtwe, kũrĩo nĩ nda ya kĩanda, gũturwo nĩ mũgongo, mau mothe nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtwarwo thibitarĩ athiĩ arorerwo, kana rĩngĩ no gũkorwo rĩngĩ ena signs ici tũrarĩrĩria thaa ici, cingĩmenyeka tene nĩ egũthondekwo. Kuoyaga mĩaka ĩigana nĩgetha mũrimũ ũyũ ũkorwo ũkĩmenyeka? Depends na mwĩrĩ wa mũndũ kana mwĩrĩ wa kairĩtu. Angĩ nĩ mambagia mathĩna maya marĩ o anini na magathiĩ na mbere na mathĩna macio nginya mũndũ arĩ after nginya kũgĩa ciana. Koguo yambagia na harĩa ĩngĩkũnyitĩra, harĩa ĩngĩkũnyitĩra guo mwenyewe, hau niho wambia presentations. No wambie rĩngĩ wĩ mũnini, na harĩa atumia makoragwo na mathĩna maya nginya mũndũ nĩ agĩire ciana arĩ na mathĩna maya, na kũrĩ angĩ manyitagwo nĩ mathĩna maya nginya during their menopause, hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ nĩ marĩkĩtie kũgĩa nginya ciana, no tondũ maya na mathĩna maya from the word go, thĩna ũka kwĩyumĩria hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinyire menopause. Ĩĩ. Nĩ ũgwati ũrĩkũ ũcio ũngĩnyita mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũkũmenyeka wĩna mũrimũ ta ũyũ? Nĩ maũndũ marĩkũ macio, kana arĩ thĩinĩ wa ũgwati ũrĩkũ? One nĩ infertility cases, nĩ ikoretwo cirĩ nyingĩ mũno, na nĩkĩo gũtuĩkaga mathĩna ma infertility nĩ thĩna ũkoragwo ũrĩ mũraihu mũno kana ũrĩ mwarie mũno, because harĩ mũndũ ũkoretwo akĩhũra mathĩna ma infertility atakũmenya nĩ agĩkoretwo na mathĩna ma endometriosis. Harĩ mũndũ ũngĩ ũgĩaga na cyst, harĩ ũngĩ nake ekũgĩa na mathĩna ma kahinda gake gagacoka na thĩiniĩ, gakahinga mĩkiha ya ũciari, you see, akahinga kahinga rĩngĩ uterus, kana rĩngĩ kahinga fallopian tubes, na rĩngĩ gakinya nginya ovaries-inĩ. Harĩ ũngĩ nake kũgĩa na cells ciambie kũrĩrĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ, other parts of the body, na nĩ ũrakĩigua rĩngĩ nĩ ikũrĩrĩire nja ya mwĩrĩ, nĩ ikũrĩrĩire nginya hakuhĩ na diaphragm, angĩ nĩ njĩra ya mathugumo, angĩ nĩ ureters-inĩ. Koguo no ĩrehe mathĩna mangĩ na organs ingĩ cia mwĩrĩ ĩngĩaga gũthondekwo on time. Yes. Ngĩũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wamenyeka wĩna mũrimũ ũyũ rĩ, ũrigiti waguo ũhana atĩa? Hihi nĩ ta mbeca cigana gũkũrigita mũrimũ ũyũ, tũkĩrĩkĩrĩria, ndagĩtarĩ? Tũtingĩhota kũmenya nĩ mbeca cigana per person. I think ĩndipendaga na individual, kũringana na severity kana thĩna waku harĩa ũkinyĩte, but nĩ wega mũikarĩte mwaranĩrie na ndagĩtarĩ agũthikĩrĩrie, kĩndũ gĩtagwo consultation. Tondu mathina maya twina mo thaa ici wa Karura ni andu aria maiguaga tumathina tũtũ tũrarĩrĩria magathiĩ kũgũra ndawa over the counter. Thĩna ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtherema thĩinĩ wa nyũngũ ya mũtumia kana ya mũirĩtu ũyũ. Mathĩna maya tũkoragwo matũkora hĩndĩ ĩrĩa makũrĩrĩire thĩinĩ wake. So the best thing nĩ gũka hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na tũmathĩna tũtũ twĩ tũnini, part of the mathĩna marĩa tũrarĩrĩria kana signs icio tũrarĩrĩria, tũthondeke thĩna ũyũ kũrĩ o tene. Haya, he mũndũ ũkũnjĩrĩte njũrie kana hihi nĩ causaga infertility, nĩ wakorwo ũgĩcokia kĩũria kĩu. Ngona mũndũ gwĩtwo Njambi akĩnjĩra atĩrĩrĩ, toria ndagĩtarĩ kana hihi mũndũ no akorwo ena mũrimũ ũyũ ona ena twana. Yes, tuga nginya he mũndũ ũgĩaga mũrimũ ũyũ nginya at her menopause, kana rĩngĩ nĩ arĩkĩtie kũgĩa kũhinga ũhoro wa kũgĩa ciana, no ningĩ tondũ nginya hormones ciake they already affected, the estrogen hormone nĩ affected already, ĩgakorwo rĩngĩ represent nginya hĩndĩ ĩrĩa on her menopause. Koguo ona harĩ mũndũ kũgĩa na mathĩna maya hĩndĩ ĩrĩa atagĩte ciana tũtũ tũtũ tũnini, kana mũtumia ũgĩte ciana ona kana ũrĩkĩtie kũgĩa ciana. Ngatho cia mwanya, ndagĩtarĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcerera gũkũ kwa Inoro TV mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩkũrekereria kiugo gĩaku kĩa mũthia kũrĩ mwĩroreri witũ. Alright. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũmathĩna tũtũ tũkorwo tũkĩgĩa na twana kana twana twa tũirĩtu twitũ, reke tũtige gũtuoya tũna ũhũthũ. Tuge mwana ũcio ena mathĩna ma gũkorwo na kahinda ga kũgĩa na kamweri every month, nĩ atwarwo thibitarĩ gũthiĩ gũthecwo ndawa, angĩ nĩ maraheo family planning, nĩ tũrarera thĩna ũyũ tũtakũmenya. But today tondũ twĩna enlightenment kana twakoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ, reke ciana irehwo thibitarĩ, kana rĩngĩ mũndũ na mathĩna maya tũkorwo tũkĩarĩrĩria oke thibitarĩ kũrĩ o tene, tũthondeke thĩna ũyũ ũthire. Thank you mũno, ndagĩtarĩ. Na nĩ ngatho mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcerera gũkũ kwa Inoro TV. Asante. Ngatho cia mwanya, mwĩroreri wa Inoro TV, tũma na ndagĩtarĩ Karo wa Mwai, na niwe ũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ endometriosis. No ndĩkĩrĩ na riboti ya mwanya ĩgĩmaine na fistula, na nĩyo ngũkorwo ngĩkũrehera kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ atĩ atumia 18 rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa gũthĩnjwo na kũrigitwo mũrimũ ũyũ wa kũremwo kũnyitĩrĩra kĩoro kana fistula thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Atumia angĩ 100 nĩ marĩkĩtie gũthimwo na kuonekana mena mũrimũ ũyũ, makĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo atĩ nĩ megũkorwo makĩrigitwo hatarĩ marĩhi, ta ũrĩa Moses Ngigi aratarĩria. Magomi ma atumia arĩa mena mũrimũ wa kũremwo kũnyitĩrĩra kĩoro kana fistula mekinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Thika Level 5 kwamũkĩra ũrigiti ũyũ. Kũringana na Rose Wakesho, rĩrĩ ti rĩtwa rĩake rĩa biũ, akoretwo na mũrimũ wa fistula kwa ihinda rĩa mĩaka 32, na arauga mũrimũ ũyũ nĩ ũtigithanagia bamĩrĩ, amu ti andũ aingĩ maiyũkagia arĩa marĩ naguo. Nilikuwa naishi na uchungu tangu 1992 mpaka sasa tuko 2024. Mzee wangu hakuna siku ameongea vibaya kuhusu hii mambo ya fistula. Hiyo ndio kitu nashukuru. Lakini kusema ukweli, juu bwanangu ni mtu mkubwa ndio amevumilia. Lakini hizi marika za siku hizi hawezi vumilia. Itabidi ndoa zivunjike. Nimeona wengi ndoa zimevunjika. Wengine tumekuwa nao hapa kwa camp wamesema ndoa zimevunjika. Nĩ mũrimũ wa gĩconoko tondũ rĩrĩa wĩ mbere ya andũ kana rĩrĩa ona mwĩna family nĩ ũrathiĩ ũgakora atĩ ndũrahota gũikarania na andũ ta ũrĩa waikaranagia nao tene, tondũ rĩrĩa ũgũkora rĩngĩ nĩ wokĩra nĩ wekora nĩ ũthire kĩoro kĩu, andũ othe nĩ mamenya, nĩ gĩconoko kĩnene. Thirikari ĩkĩũrio kũheaga mathomo kũrĩ atumia aritũ nĩgetha makahota kwĩgitagĩra. Hawa wasichana wadogo wafundishwe wakienda hospitali hata kujifungua ama wakidhulumiwa wasinyamaze, wasifiche, waseme tu. CEC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Elias Maina akiuga nĩ maragacĩrithia mathibitarĩ nĩgetha gũtungatĩra mũingĩ hakuhĩ na harĩa marĩ. Thibitarĩ ciothe nĩ tũraciĩkĩra theatre nĩgetha atumia gwakinya nĩ atumia kũheo ciana, mũtumia ndarĩ batara gũthiĩ kũndũ kũraihu nĩgetha ateithĩke. Ũrĩa ũngĩhota njĩra ya kawaida agĩe na njĩra ya kawaida, ũrĩa ũkũbatara gũtwarwo theatre ekũrutĩrwo wĩra ũcio o hakuhĩ na harĩa arĩ. That when you are expecting a child, be able to go to antenatal and postnatal clinics. You can be observed, you can be checked, and if there's a challenge, that can be arrested immediately. Ũrigitani ũyũ ũkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa M-Pesa Foundation, Flying Doctors, Amref, thirikari ya Kiambu oro hamwe na kambuni ya Royal Media Services. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, Atumia na airĩtu 3,000 nĩo magwatagwo nĩ mũrimũ ũyũ wa fistula o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ, no thirikari yugĩte nĩ ĩhotorete kũũhukia gũkinyĩria mwaka wa 2030. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa 1 na thaa 3. Ngatho cia mwanya mũno makĩria, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra wa Nyĩtũ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu, na ndagĩtarĩ ũrĩa tukiuma nake nĩ wa Kawa Health Clinic. Ngatho cia mwanya, gĩa matukũ mũrathime.